Jio maigiraga street makamaruta ku. No magika tugikara tukiuranagia nao no kwi mweri wa kenda mwaka ucio Eriki akihura thimu. Akinjira ndukanjathei. Ni ri ndi sawa. Ngimuria wiku. Akinjira njikaraga na mwene thimu iyo. Ngimuria mwene thimu iyo koguo ingihura thimu iyo no nguone. Akinjira ii. Ni kwari utuku agituhurira. The following day ri ngihura thimu iria. Ngimwira ndirenda kwaria na Eriki na mbere itanari na Eriki we witagwo ati akinjireta go Njogu. Ngimuria mwikaraga na Eriki atia. Njogu nake akianji kuhe karugano gake uria ari wa street. Agicoka akiuma street agikomborera nyumba. Na riu mena Eriki arenda kumuonia wira. Ngimwira rute Eriki urenda kumuonia wira ri. Na ni wa cukuru ri cukuru ati akijau hau no mwariri na Eriki hwaini ndaino. Ni hwaini ngihura thimu. Ngiuria Eriki ri Eriki urenda ati ohoro wa cukuru. Akinjira ihe mamu we ndukamakei. Ni ndariririe na headmaster wa cukuru ye haha riu ni andiu ni kumaikaraga. Koguo ni tureranire nake ni ndithia guthoma. Ngimwira basi ikoni murari na headmaster ndweke ngurehere buku ciaku na indo ciaku ri. Wone cia guthi nacio cukuru. Na akinjira we mamu ndukambe guka. Akinjira mamu we ri ndukambe guka nie ni ngwibanga ni nie ngo. Riu ni undu wa anxious ya mutumia muciari ri. Agira my sister atiriri ona iko Eriki ndarenda thiri tuguthi na namba eno aratuheire. Tuthi nginya tauni. Tumurie eha. Tugia my sister tugithie mwanake ucio akinjira marigiti. Tugicemania haria cooperative yo marigiti. Riu hau ni ho aheagira rugano maikaraga runga. Na marihanagira nyumba na Eriki. Na Eriki ri arutaga wira muthurwa. Andikitwo ni atumia angi hau ni ho amendagiria cirio. Ngimwira riu kundwara hari atumia acio nyone ni thie ngamenye wega horo wa Eriki. Tugithie Njogu agitutwara nginya hau hari atumia acio makinjira riu we mamu wa Eriki ri na me uracari mwana muigugukira. Eriki waku ni sharp na guku gutiri mundu utamwendete. Riu ni muthurwa thoko. Ngiuria my sister mani maundu mahana atia ku Eriki ni aramenya uria areka. Ni handiragiika. Ngira my sister ru cugarehe ngui icio ciake agiikarage nacio tuone kana ni ugikara ku ni ugikinderia tondu igwa oraga agoka. Turaria hindi yo mwaka wa 2013. Riu tuhiuhe riu ni henya tugia ati ni warehe nguo. Ni mukona na Eriki. Ona ndiamwire ndimuonete. No nguo watigire. No nguo ndatigire. Nginya muthenya mutire muonana. Tutire kwanza hindi ria nderirwo hindi ria onire nguo ona nderire mundu kuria athire. Ni no nguo ndetirwo. Tukianji kumoria maikaraga mari atatu. Koguo na njira nguhire we warehe nguo. Haha Eriki haha araruta wira. Akinengerwo ndaikarire hau ringi. No guthia thire. Acio iria ndacio iria cionire ati akiro nyuma hau akiigua aima haha na tiga ici no guthia thire ndone. Na gitiga nginya wira. Alright. We hari uratuthikiriria turarie na nyina wa Eriki Mwaura na niwe ugwetwo Priscilla mwihaki kuma kuria itura ria Mwihoko na aretha mwana wake worire 2013. Mwaura no ari na 11 years hindi yo akiura. Na hii tokorwo ni wonete mwanake ogwetwo Mwaura. Andu akuria marigiti muthurwa mwanake uyu ni endagia indo ciake. Ni tandikitwo kwendagia serious. Hihi he mundu mwonete twina nyina wa Eriki Mwaura haha thiini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV. Alright. Riu we na we ndenda gubanga oro riu murugu tugitwara ni twacoka TV. Alright, thank you. Na ndenda gubanga oro riu thiini wa paybill number itu ni 787845. Account name ukunyandikira ndemwa K amount ikira igana rimwe 787845. Account name andika ndemwa K amount ugwikira igana rimwe maundu maku magikara makiri chonjo. Alright, asante sana. Riu twina nyina wa Eriki. Nyina wa Eriki. Ndira gukunengera kanya waririe Eriki uri oro hau.
na nĩ njũĩ no agĩthiĩ agĩte na gacamanio na maũndũ akorwo na 11 years na rĩu nĩ 2013 ĩyo nĩ 10 years koguo no akorwo ena mĩaka kĩbaũ kana 21 ũyũ nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka no nyende ũmwarĩrie arĩria Eric rĩu ũikarĩte oro hau mwere Eric nĩ mamu wanyu mũndũ gwĩtwo Priscilla mwĩhaki na ũmwĩre wĩ gũkũ na ikorwo rĩu harĩ o kaũndũ rĩngĩ aigua karagirio kena mũciĩ oke twaranĩrie ta mwarĩrie oro rĩu. Eric harĩa ũrĩ nĩ mamu wanyu Priscilla mwĩhaki nĩ ndĩragwetha na nĩ njikaraga ngĩgwethaga kaingĩ nĩ wathire na ndoigire kũrĩa wathire angĩkorwo he kĩndũ gĩa kũrakaragia mũciĩ tafadhali ũkatwaranĩrie nĩ ndamenya thaa ici nĩ wanenehire na hakiri ciaku nĩ ciakũrakũrire ũke tondũ mũndũ wothe mũciĩ nĩ arakũrĩrĩria wathi banana Eric eha wathi mwĩhoko Eric eha Eric tafadhali wĩyumĩrie harĩa ũrĩ ũke nĩgetha ngoro citũ igĩe thayũ. Ũcio nĩwe nyina wa Eric Mwaũra angĩkorwo nĩ ũratũigua mbica nĩ ũgũkĩte nayo nengera mũthoni oro rĩu nĩ agũkũnengera nĩ agũbangana nayo ũcio mbica ĩyo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Facebook ya Kameme na nĩ gũcoka ningĩ ĩkorwo thĩinĩ wa Kameme TV na wa Eric rĩu ciana icio ingĩ cigana atĩa acio nĩo anini kwĩ Mwaũra tiguo rĩu mwĩhoko nĩ kwao rĩu kwa mami rĩu kũrĩa ũgĩkiuma nĩ kĩgwathine niĩ hakwa ndĩciragia ta gĩtũmi kĩa moraga nĩ mũgũnda nĩ twakoretwo tũkĩgiana nĩ ũndũ wa mũgũnda mwagiana na mũgũnda wao mũthee wakwa ndakuire step brothers rĩu we nawe ũkĩũra we ciana ciakwa cibata gũkĩra mũgũnda tondũ ciũrĩte cigana hena mbũgua arathomithirio nĩ Fariji arathomaga Mary Immaculate koguo nĩ kũra ona akĩoraga koguo ũkĩona kĩũndũ gĩkĩ ũgeciria atĩa ngeciria gĩkũ ndĩmeherie mambe mathome alright ciana ikĩrĩ bata muoyo wĩ bata koguo ndĩrengenda gũkũmĩria nĩ atĩ Ngai ta rũciinĩ rwa ũmũthĩ no akũgarũrĩre mũtũrĩre kĩũndũ kĩu gĩa ciana kũra ciana igĩe ũhoro wĩgiĩ gũkindĩria nawe ũgĩe na thayũ ũndũ ũcio wanakũ affect kĩafya mũno makĩria kwanza ona ndanjiri kũgĩa thayũ ndona mbugua nĩ arathoma ngira Ngai nĩ thengiũ tondũ amba ahonokia mbugua no rĩu no ũgatũhe ihinda twethe Eric onake alright ndũkamake rĩu Eric nĩ twanjie rũgendo rwake na tũtiĩtagia o mũndũ ona nduru ĩyo nĩ tabarĩra ya Kameme TV na Kameme FM ya giving back to the society Ngai akũrathime rĩu rĩra umĩre hau nĩ ũkuoni nĩ mũco harĩa ũkumĩra nĩguo nake ũcio ũngĩ ũke tũmũthece njanjo githĩ tiguo Ngai akũrathime na ũngeithanĩrie alright ũcio nĩ mwana wa ithe witũ ũgwĩtwo Priscilla mwĩhaki kuma kũrĩa mwĩhoko mwana wake ũgwĩtwo Eric Mwaũra orire 2013 Mwaũra kinya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ acoka na ngwĩraga maũndũ mangĩ matikoragwo me maũndũ ma kawaida andũ nĩ maikagĩrio yũndũ mũndũ akaga gĩkindĩrio ciana ikagĩa na gĩthagathago maũndũ mangĩ ona ũroraga bamĩrĩ-inĩ ũngĩka mathabu we mũciari ũrathikĩrĩria maũndũ mangĩ ti ma kawaida na ithuĩ mũno rĩu rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda kaingĩ nĩ irehaga thĩna mũno na he kaũndũ kangĩ ningĩ ingĩenda kuga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tene rũtiũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ ũrogi no ũthuthuria ũgĩkwo nĩo mena ũhoro wĩgiĩ ũrogi ũrĩa the most sophisticated na maikaraga oro ũguo hatarĩ ũndũ mekĩte na magathiĩ mageka maũndũ marĩa megwĩka kũrĩa gũthũcagwo na magathiĩ magakĩroga no ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ Biblia nĩ yugĩte mũndũ mũrogi ndakanarekwo atũre in fact reke ngwĩre nĩguo yugĩte koguo na njĩra nguhĩ hena kĩrumi igũrũ rĩaku na nĩ ũguo nĩ gwĩtĩra kĩrumi kana gwĩta kĩrumi thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku we ũthiaga ũgathiĩ gũthũkia ciana ciene atĩ nĩguo matũre mahũgũyaga kana rĩngĩ ũkona mũndũ mwana wake nĩ athoma ũkona we ũthiĩ tu kwa mũrogi ũthiĩ mũrogithie nĩguo orwo nĩ mwana ũcio
nawe ndugakoma mbirira-ini utacaite tondu kiria wahanda no nginya ukagetha koguo we undu uria ingienda wike ni atiriri wicokere agikorwo we mundu wa mitugo iyo ugarurire tiga kunuha ciana cia andu aria angi ngiari uguo we ni njuyo na ni utarite ukona kwangania na andu ndakwira agikuyu mathia marogaga me smart magathie makaroga ringi magathie kundu ta Tanzania ungithie urore bathi cia Tanzania ni uguthie umakore kundu magathie kuru na kuu thiini riu kuria kwi urogi uria refined riu na magacoka magoka na magathukia ciana ciene na miciene na magoka makeikarithia ta matari undu moe na magathie magacoka oro kanitha-ini na magaikara o wega no undu ni atiriri no nginya ukariha ndugakoma mbirira-ini utacaite uria wanacaithia ki andu aria angi. Alright, riu reke tuthie mwena uria maitu we mwega ni kwega muno uhoro waku mwega fi no wakora ngiaria uhoro kai uhoro ucio wa kuhutia ino ahutia tondu ndina muiritu mwana wakwa wori 2020 witagwo maitu tabe wa ngari maina tabe wa ngari maina alright kuma kundu gwitagwo atia Kiamba ino ya Kiambu okay Karuri ole roro uguo chalo korwo we no wote gugiuka no twambe twike advert ngima no nyambe nguririkanie ati rucini rwa umuthi we guku kwina king'otore chalo we mwega uhoro waku we kanata emuseo aya ndenda nguririkanie ati kiondo kia mbeca we uri ogwika no kuingira thiini wa paybill number ni 787845 787845 account name ukunyandikira ndemwa K amount wikira igana rimwe thie thiini wa paybill number ni 787845 account name account name ukwandika ndemwa K amount ugwikira igana rimwe na andu no marathi na mbere na kuyamukira bonus cia 70,000 Kenya shillings na we mbeca irio kuona 70 icio ni ciaku we huthira uria ukwenda no nyende ucihuthire na njira ngiguteithia na kwina draw ya 350,000 Kenya shillings koguo ndu uria gwika igira thiini wa paybill number 787845 uri tabe leure no urite waku mwana wakwa witagwo Ann Wanjiru Mbugu Mbugu Wanjiru uri ari wakaigana first born ni wa guciarwo ri 1989 leure tabiri orire mwaka uriku Ani orire mwaka uriku 2020 one mo akirio mundu mugima ni ari na family asa nduko ndaikite ikarago gwaku ndaikite tuikarago nake riu ta njira atiriri ni ari na kana asa ndari na ndari mundu gwitwo Anire wathire atia aumire mucioro uguo ni ari na watha wa meciria asa ono ngorwo muci ni gwakoragwo kwina githagathago kia mikarire muthe wakwa etwo riu andu a family ni mathithaga muno riu nake ndonaga ni araffectwo ni maundu macio no ari na ciana ingi asa Wanjiru niwe mukuru agacokerwo ni mwanake koguo ni wari na ciana ingi mwanake ndi ciana igiri mwanake na muiritu na Wanjiru no waguciarirwo kuu ni waku no waku ndiaigite nake okay koguo atuitwo oro kuu riu baba wakuire ri akire gatene mwaka uriku 1994 riu agitiga 94 ciana iciari o nini no ndigiri oro nacio niwe ng'ang'anite nacio na igagikura uyu mwanake ku ari magia kibarua kuri ono kumuci okay riu ri Wanjiru akiura 2020 hindi no ya corona riu ri gwathire atia aumire mucioro uguo tondu ni endagia thogithi taoni akijira mamire kethie
umuthi ndahota kwendia Ngai nĩ ekũnjĩka wega agĩgĩthiĩ tondũ ndaigua thogithi athiĩ ndagĩcokire koguo endagia thogithi gũkũ taũni CBD na nĩ ambataga na kũrĩa gwĩtagwo atĩa community agathiĩ gũgĩcaria ũboco na nĩ arĩ na thimũ nĩ arĩ na thimũ nĩ thimũ gwathire atĩa thimũ nĩ ĩrathiĩ kũringa ĩrathiaga thutha wa kũmwĩtangĩrĩra na ngaigua ndigũthiĩ gwĩka atĩ kũmũtangathithia no rĩu gwakinya 2022 rĩ ngĩona reke thiĩ ngariboti borithi ũguo nĩ wathire ũkĩriboti borithi no ngũria hĩndĩ ĩyo agagũcoka rĩ nĩ wahũrire thimũ nĩ ndahũrire thimũ no yarĩraga mũteja ningĩ ĩgacoka ĩkahingũrĩrwo ndahũre kerwo forwarded ani ngauga mũndũ arĩ oroko rĩngĩ nĩ ũka tondũ ndeciririe nĩanga gũcera athire gũcera kana gwatuka kana ũkĩhingo kĩrĩa gĩa thikũ ici kĩa tũirĩtu tũtũ rĩu rĩ nginya mũthenya ũyũ rĩu ndakĩrĩ akĩoneka na thimũ yake rĩu ndĩthiaga nĩ ndageretie rĩ Thursday ĩkĩaga gũthiĩ okay pole sana twĩna nyina wa Anne Wanjirũ Mbũgua kuma kũrĩa mwena wa Banana Karuri na aretha mwari wĩtagwo rĩu Anne Wanjirũ na Anne Wanjirũ athire 2020 hĩndĩ ya corona endagia thogithi kũrĩa CBD na rĩmwe agathiĩ community rĩngĩ nyuĩhũka nĩ mũĩ mũirĩtu ũyũ na mwagĩkoragwo arĩ o mwenzenu agĩkorwo nĩ mũĩ kũrĩa mũndũ ũyũ athire no nyende mũnjarĩrie na agĩkorwo Wanjirũ nĩ ũratũigua Wanjirũ mamu wanyu haha Tabe wa Ngarĩ no nyende waranĩrie na ithuĩ ngwĩra mĩciĩ nĩ ndogo na nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩmwe wendaga gũikara eyũmĩtie tondũ maũndũ nĩ maingĩ haya we ũrĩa ndĩrenda we wĩke kamũira nyina wa Wanjirũ eharĩirie mbica wĩnayo nengera mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni alright kamũira nĩ anete mbica we nawe ndĩrenda gũgũbanga narua we nawe ngũnengere harĩa we ũkuonera kĩng'otore gĩaku ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 7845 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K 7845 account name K haya tũthiĩ mwena ũrĩa wa nyina wa Wanjirũ nyina wa Wanjirũ ndawarĩrie Wangarĩ waku nyina wa Wanjirũ ndawarĩrie Wanjirũ waku ũmwĩre we gũkũ kwa njanjo na agĩkorwo harĩ ũndũ wa mũrakaririe acoke na mũciĩ andũ nĩ kwaranĩria maranagĩria nĩ arĩ ora rĩngĩ aca rĩu ndamwarĩrie na nĩ njũĩ nĩ ndeto nditũ Anne Wanjirũ nĩ mami wanyu Tabe wa Ngarĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme njũkĩte gũgũcaria ndagũthaitha angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie ĩtĩkĩra kũnjohera nĩ ndahera wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ na kũngĩkinya kũrĩ mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ wakũhĩtĩirie handũ-inĩ hao kana mũndũ ũngĩ ndamaugire nĩ sorry wĩtĩkĩre kũmwohera wĩtĩkĩre kwĩyumĩria kũngĩkinya kũrĩ mũndũ ũĩ harĩa arĩ wĩtĩkĩre gũtwĩra ũke gũkũ kwa maninyarĩ Wanjirũ nĩtũkũbatarĩte ona ona andũ arĩa vulnerable twatwaragĩra irio nĩ manjũragia kũrĩa wathire ĩtĩkĩra Wanjirũ gũcoka nĩgetha ngoro citũ cihorere ona twana twa children home tũrĩa wathiaga gũcerera onao nĩ manjũragia wathire kũ ĩtĩkĩra Wanjirũ gũcoka mũciĩ kwĩyumĩria na gũtirĩ mũndũ gũkũria kĩũria na gũgĩkinya nĩ mũndũ mũrĩ nake nĩtũmwĩtĩkĩrĩte o ũrĩa ahana ĩtĩkĩra tũgũcoka nĩguo ngoro citũ ihorere ndagũthaitha Anne Wanjirũ na mbica yaku ĩgĩkorwo thĩinĩ wa Facebook kamũira gĩtwaro wambĩrĩirie gũciĩkĩra thĩinĩ wa TV aya na angĩkorwo nĩ ũratũigua Wanjirũ Anne Wanjirũ Mbũgua
kwa nyina haria Karuri handu hetagwo atia Karuri thibitari hau Karuri thibitari mamu anyue guku tabe wa Ngari Maina no nyenje ucoke na mucie tondu riu ndiona mamu wanyu ni muhinyiririku katiguo undu ni njui ni ukuhinyiririe ki afia tiguo na we angikorwo ni uranjigua wi mwana wothe ni uranjigua na ndwirega kuinuka ndwirega kwaniria na andu anyu ni wethagwo tiga kuraga aciari aku kana andu anyu ni undu wa stress angikorwo ni uranjigua ndwirega kuinuka ringi he undu wa kurakaririe kana ringi ugakorwo ringi wi muconeneini muno ringi ukona nduguthie tondu andu ni mathia kurorania mundu uria uhana wainuka ringi makoragia ni atuire Nairobi na niguo kiratu gichapite we wona tigiti thie winuke usave muturire wa aciari aku twi hamwe umuthu no ukorwo utari kindu no muthenya wa rucio Ngai ni agakorwo agwikite maundu mega koguo ngiaria uguo ndiraria ni tondu wa aciari aingi umwe wao haha nyina wa Wanjiru katiguo nimo ciana ici ni cio ruo ruria mamugeragiria batimenyaga koguo no nyende angikorwo ni uranjigua no wega thimu no kondu ukota kuinuka uhurire muciari umwire we wi sawa twi hamwe haya gikuyu kiugaga hiti ndiri yaria mwana no mwana ni arire hiti ona ngoroku ndiri yaria mwana koguo ndura ingienda we ndugakinyirwo hau agutwika ati we ati hiti ni mwana ni arire hiti we gutwike we riu we ni we na njira nguhi ukuraga aciari ni tondu wa stress ningi kwira tiga wana we ariria aciari na winuke nyina wa Wanjiru riu ndenda we umire mwena uria ungi ni kwarwo no Ngari uria tugwika na Ngai akurathime ongeithĩria andu akuria Karuri haria thibitari-ini ngumageithia haya ino ni tabarĩra ya njanjo na tuthiĩte oro wega na Ngai arohe muciari ucio thayu Ngai akuhe thayu muthi ukometa kana githe tiguo haya ni njui ruo ruri ya mwene wewe muciari haria uri no nyende uhoere ciana ici aikorwo kiundu gitikire gia gukora no nyende uhoere aya marethwo guku kwa njanjo na nguririkanie ati muthe ni mweri 27 mweri wa 5 2023 kwanyu guikaire atia akiri muthenya wa njanjo nyandikira niguo tukorwo tukiaraniria nawe murugwitwo George Kagima ugende mwena nyina wa Ngari ngeithi cianyu ni ndanyita asanti sana gatifaro wa nduta ni ndakuona asanti sana wa Bush kuma kule Australia ni ndaona ngeithi ciaku mundu gwitwo Nixon Borodogere kuma kule Kidaruma na ujire kana mitambo ni micoku tondu kwina gathina thoita wa Wangui ni ndona uranjira kule Naivasha Karagita loud and clear ino ni tabarĩra ya njanjo na tuthiĩte oro wega no thĩinĩ wa thimũ yaku ndenda woe thimũ yaku wĩbange oro rĩu kũhĩtũkĩra paybill number nĩyo 787845 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwake paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 787845 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwake we indo ciaku ukorwo ũgĩciamũkĩra in the next few minutes rĩrĩa woe thimũ yaku ũingĩre harĩa 7845 account name ndemwake maundu maku maikare marirukite wena 350,000 Kenya shillings ni gukorwo ugibanga narua we mwega awa ndina urumani nyari uhoro waku ndemwe muno eni riu ri we witagwo James Mbogua James Mbogua James Mbogua kumako kuma Naivasha ngodi riu ri no urite guku kwanyu ni Muiritu waku okay aha etagwo atia Lois Njoki ona mutumia ucio mwacemania nake ri aretha Muiritu okay ta Saturday cigana ona boy child kaingĩ niwe nyonaga agĩethwo niwe ũraga mũno gũkũ niguo no rĩu ndakiona we na mutumia ũcio ũngĩ nĩ tofauti Njoki rĩ no agũciarwo rĩ Njoki no agũciarwo ena mĩaka 20 rĩu uguo nĩ wa
no 93 no 93 that's good no 93 203 ya 203 ya 203 andå a 203 nä mararehe thä na meha maroiga matikinyätie thate aya 203 nä wa 203 na kåra orire mweri hĩndĩ ĩyo ndagũtũmagĩra message ndakwĩrĩte orire wa kenda no ti wa kenda ndakorekirwo nĩ mami wao mwaka ũrĩ 2022 mweri wa 2022 mweri wa 10 2022 nĩ athomaga nĩ arĩkĩtie 8 no ndarathiĩte secondary koguo rĩu hĩndĩ ĩyo akĩũra ekaga atĩa maikaraga na mwarĩ wa nyina handũ maratumaga burana o kũu Naivasha no nĩ kũbundithagio tondũ ndakĩmenyete we okay rĩu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa gwathire atĩrĩrĩ he mũtumia wokire mũciĩ na akĩngora akĩnjĩra he mũndũ arethera mũirĩtu wa wĩra ngĩmwĩra mũirĩtu rĩ ndangĩamba gũthiĩ tondũ ndarĩ kĩbandĩ twaria nake akĩnjĩra tondũ nĩ haha Naivasha rĩ na ti hanene rĩ no athiĩ tu ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota gũkwĩra kana no athiĩ kana ndangĩthiĩ no mwaririe nake mathiĩ maria rĩ mũirĩtu akiuga nĩ egũthiĩ akĩrwo nĩ nyina ĩyo ũrĩa ndoigaga atige gũthiĩ tiga gũthiĩ tondũ ndũrĩ na kĩbandĩ erire nyina onawe rĩ ũratũraga ũtarĩ kĩbandĩ na akĩnina ũhoro rĩu ona agĩthiĩ rĩ athire niĩ itoĩ athiĩ nĩ agĩthire na agĩkĩingĩra wĩra kũrĩa aingĩrire na agakorwo nĩ marawaciriana na mwarĩ wa nyina na riboti ĩgoka arĩ na thimũ rĩu thutha wa gũikaranga rĩ thimũ nĩ yacokire ĩkĩhora yahora ngĩra mũtumia thimũ ya registrĩtwo na kĩbandĩ kĩao kĩa mami wao rĩu nĩguo nderire mũtumia ũrĩa mũirĩtu rĩ rĩu ndiraigua mawasiliano make na nĩ njiguaga rĩrĩa rĩngĩ karĩ atĩa gwathire mũtumia akĩnjĩra nĩ ngũhũrĩra ũrĩa wamwandĩkire ũrĩa kũnjĩra rĩ nĩ ngũkwĩra rĩu mathiĩ ahũra thimũ rĩ agĩũka akĩnjĩra ndĩrerirwo atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu nĩ okire mũciĩ ndarĩ akinya ngĩmũria agĩũkire rĩ na ndimuonete akĩnjĩra nderwo atĩrĩrĩ nĩ aheirwo rũtha Dithemba tondũ ciana nĩ irathire mũciĩ gĩcagi rĩ ambe ainũke agacoka Januari rĩu thutha ũcio rĩ nĩguo ndacokire thimũ yake ĩkĩhingũka yahingũka rĩ thutha wa kwaria na mũtumia ũyũ rĩ mũirĩtu akiuga ndarĩ kũu Naikuru ũyũ mũirĩtu waku alright ndĩrenda ũkũnyitĩrĩra hau Naikuru tondũ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina nĩ arĩkia kũingĩra atũthomere mohoro ma thaa ĩmwe na tucokererie rĩu kĩrĩa gwĩkwo gũikara oro hau ndũkarie nĩ tondũ mĩario yaku yahota kũingĩra news-inĩ ndikwaria ngũkira ki ũkire oro ũguo na niĩ nyume ũguo hanini ngunde tũmaĩ njoke we nawe mwĩroreri